ngoma kenyitokia akindwara Mombasa kuni kudra ikarite adwara Maithori moragie Niguo acia mathire ndiratuire kuu uguo Athambagia kirabu Niguo nyone gwa gukoma andu akwa magithie aciari akwa magikua ngenyitwo ni depression ngiambiriria kunyuaga njohi no ru Ngai ni arandutire kuu through message ya Reverend. Hallelujah. Makofi. You are in the mix with DJ Sony M. Wapi vigelegele kwa Yesu jamani? Vigelegele. Wazee. Aduri poti baby. Wapi vigelegele kwa Yesu wazee ne washia Yesu washia ne washia Ahele Yesu Yesu haya ngoja kidogo Bwana asifiwe kwa sababu naweza kosa nafasi no jage kanya ndagikenge hau gwenda kuina stanza ya gatatu ri reke njuge ciugo ici. Thank you Reverend muno ndoire misaga gukuona na ndake na muno ni gukuona umuthi. Bwana asifiwe sana. Rwimbo rwa wacia madarutire 1994 hindi ya cassette na ndikoraga nikuria wega. Bwana asifiwe sana. Ni ucio ndarutire mwaka ucio no ndenda kuga atiriri ngoma ni moru nionagira maguta muno maguta me uiru ngoma kenyitokia akindwara Mombasa kuni kudra ikarite adwara Maithori moragie Niguo acia mathire ndiratuire kuu uguo Athambagia kirabu Niguo nyone gwa gukoma andu akwa magithie aciari akwa magikua ngenyitwo ni depression ngiambiriria kunyuaga njohi no ru Ngai ni arandutire kuu through message ya Reverend. Hallelujah. Todo wa Reverend ndamuona akihunjia ndiraiga niguka kanitha uyu na njuge atiriri ngicokere Ngai ngatho ndugate no ya Ngai nio maranjethire kuria ndi na ndirahojiwo Kengei live area ya Inspiration Monday na reke njuge atiriri muthenya ucio Njoroge Akiuga ni ako support rwimbo rumwe nyimbo ciakwa cicoke live. Hallelujah. Riu koguo ndirare zero andu akwa magithie ndirare zero na ni hindi ndambiriria muturire guku Nairobi na ndiraikara ku haria Kasarani nyumba ni hindi ndambiririe ndirekire matress ya mbere niguo nyambiririe ona iyo ndaurirwo mbura yaurare na iratonyaga nyumba ndirakora matress ihurite mai no Ngai ni mwega ni akunjokia ringi through mahoya manyu na ndiuka guku ndithoma kanitha guku na ni wega muno na Reverend onyitirire. Thank you so much. God bless. My brother Uria wasiama aya mainaga na Eli John aya heka rwimbo hura muno ningukira thie ngaunji horo mwega aya Jesu no wasiama guku gutari 1994 daru inaga ndikihindi makinya Jesu ni wasiama
ni wasiama, Jesu ni wasiama, mundu makene manene, Jesu ni wasiama, oyo. But today, no urarugama haha karira mwisho wake. God will begin with you. Na nini ndakuhe uriri mweru na matirisi njeru. Njoroge hurire murage umwire arehe uriri arehere muthuri uria na uke na mattress na abe mama Asen umuhe duvet. Aya ati nayo amuhe ki no Aheo gas cooker ni muthuri uyu. Pastor Julius no andika ritwa riuria na riakwa ati nayo amuhe nake o ni anyongerera 2,000 nyongerere hekiria ngumugurira icio ni thani direct urugire watigia ngima mutu ni ukuya haria wakingara riu movamu amuhe ki mofam ni akuhe ciringi 10,000 ati ndamora amuhe ki dama thai ici turaria nawe ni akuhe 20,000 Kenya shillings. Judges ura mweke yeah? Judges na kene akuhe 10,000 Kenya shillings. Kijo kijo wa mweke na ke kijo ni akuhe curtains cia kanyumba kau ukomborete. Pastor Julius yandika when grace is calling, his grace today has called him with his name. His grace has called him with his name. Neema imemuita na jina lake leo. Neema imemuita na jina lake leo. This is what happens when we are preaching in a biblical way. When what I've just preached is happening, when grace calls, it calls you by your name. Ne wakenirie Ngai rira wainaga ne waciama riu ciama icio ajia guciona tha ici riria wamwiraga ne waciama agakena riu ajia kuona ciama icio ikihanika. When grace calls, muhei kiondo neema ikikuita kunaendaga hivyo. When grace is calling, arugama auga ndainagira Ngai no riu ni ndacokire na thutha maisha makwa magithira mutumia akiura ciana ikiura maundu makwa mothe magicoka thi o nginya riria aracokire kwa Ngai. Ngai ni waramuiguira tha. When your grace is calling, it calls by your name. May grace call you with your name. May grace call you with your name. Wakati neema inaitana, huwa inaitana na majina. Watu wa upande huu, neema iwaite na majina yenu. Neema iwaite na majina yenu. May grace call you by your name. Ate mheshimiwa Gathe, we Njoroge twandike namba yake haha, na mheshimiwa arenda namba yake, ona ndomo maikarite thi marenda namba yake. When grace is calling, it calls you by your name. Amen. It calls you by Nasya kuitire mehaka kuona muve toleo muyo hinya wage shoka gyaku Niguo tukinyetie ha titheru Ebeneza niwe moto heinya amukira ngano tha cia kuitire meaka hinya wa gicoka giaku niguo tukinyetie titheru Ebeneza niwe moto heinya amukira ngano ugane wekete magegania
Ewekete magegania Jesu Waigire miaka ya thina ya thira ndio gatorora Bururi wa Israeli Nebe tukinyete Newekete magegania Tikehota gotariria Newekete magegania Let us all rise up. Muroni wa Israeli. Hasangalia vile Mungu anafanya. Just look at what God can do. Jesu. Waigire miaka ya thina. Muroni wa Israeli. Ndagikemwe boni kidogo sauti. Reke tuheane namba yake ya thimu muikarite o hau. Gitiguo, giti wega. O niguo turegire JCM irikaga. Tugacenjia muturira wa mundu. Andika 0700 sorry 0700 482001. Jokira rege 0700 482001. Iyo ni namba yake. Amen. Riu laici turaria na inyue ena nginya meko haha na ndukerico kwa kumuhe ucio kumuheaga ni akorwo na igiri. When grace is calling, things will come in double. Modo aruta jacket yake mwiri amwikira. Mama Asen, uende upe huyu suti moja yangu na viatu nyumbani. Ni ukureho njoroge gwitu. Ugire thuti na shati na tai na kiratu no gacikira Sunday. Go back to your ministry where God called you. That grace has given you a second chance. Na ndugathake na ihinda ria keri. Ino ni shopping voucher wa Aheo ni anto. Ino ni shopping voucher. Shine ngiri 10 cia mofam. When grace is calling, it will know you by your name. Thaicio kondo na kuma ngirigana ria kindu. Ona we neema ndegikui wega. Shine ngiri 10 cia mofam. Ino ni shopping voucher ya 10,000. Uthie Quickmart supermarket wike shopping ya besa icio ciothe. Hede ya kinya ya thina guthira, God will call you by your name.
Grace will locate your household. Neema ya mtu haitawahi ingia kwa wenyewe. My online church, namba yake ni moja. Tufanye ile kitu tunafanyanga. Amen. Father, in the name of Jesus Christ, this is your grace that has called him by his name. Kigogona-inĩ gĩaku nĩho oigira ũrĩa gũtungatire mĩaka ya 1994 rĩrĩa wĩini ũtarĩ mbeca, maisha make magĩcoka na thutha. But God, you wanted to vindicate grace. And today, God, you have shown how grace calls people. You have shown how compassion calls people. I have only one prayer to him. Give him a greater second chance, where he can sing for you again, where he can jump for you again, where he can record music again to please and to praise you. His family went. His children went. Whatever that he had slipped off from his hands. Job was there, but you paid him back. Bring this man back. Bring him back again. Muthakarie rĩngĩ. Mũhe kĩmera kĩngĩ Mwathani. Give him another season for him to rejoice. Mũndũ wothe wahutia mũtũrĩre wa mũndũ ũyũ, may his grace that is calling him also call everybody who has stand with him. Mũcokerie gĩkeno nĩguo watwaria mũthenya wa Sunday, that you will bring back the joy of our lives. We pray this faithfully and trusting that everything will change in his life. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Oya biasi yako. Dienasio now ugatare. Biasi yako. Security Boni Eko Nesh. Boni msaidie. Kaa pale. Diwi kale hale. Heki ndugu tigite haria. Igoti rĩaku rĩgĩre. Mephibosheth aumire Lodeba na maũndũ make mothe nginya wonje wake. Mephibosheth aumire Lodeba na thĩna wake. Kayaro ũguo wahetũkĩra kĩgongona-inĩ kĩrocenjia maica maku. Amen. Nĩ ũkoretwo ũgĩetha kambuni ĩrĩa njĩhokeku ũngĩigithia nayo? Rĩu ndũgatangĩke rĩngĩ. Kambuni ya Residential Capital Limited marĩ haha nĩ tondũ waku we. Tũrĩ na broti thaka mũno kũrĩa mwena wa Malindi na mwena wa Matu cia 50 by 100 iria tũrendia na bei ya mũhuko waku. Mwena wa Malindi tũrĩ ndagĩka 40 kuma Malindi Airport na tũriganĩtie na Sargate Bypass hakuhĩ na Wero Technical College. Broti citũ tũrakwenderia na thogora wa 150 peke yake, ũkaigĩrĩra 50 icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6 ũkegĩra title deed yaku. Atũroria Matu na kuone atĩa? Twĩna broti along Kivandini Masinga Bypass gatagatĩ ka Mutua Mwaki na Kalundu Shopping Center, na nĩ ndagĩka 15 tu kuma Matu Town. Tũrakwenderia na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 250 peke yake. Warĩha ciringi 50 icio ingĩ ũkarĩha na ihinda rĩa mĩeri 6. Mũrata wakwa, ndũkeyohe rĩngĩ, ũhoro wĩnaguo. Ha ũhoro makĩria no ũtũhũrĩre thimũ namba 0705-327-268 kana 0722-113-630 kana ũtũcerere wa vijine citũ Royal Town Dev Cash House first floor room number 9. Waranĩria na ithuĩ. Residential Capital Limited, home lives dreams.